Uyu ni mutino wa barabara uria urahanĩkĩire itũra-inĩ ria Kayole taũni-inĩ ya Naivasha, barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kũrũmĩrĩra mutino uyu, matereba erĩ ni marakuire thutha wa turera ĩmwe ĩrĩa ĩrathiaga mwena wa Nairobi gũte mwerekera na kũgũtha ngari muthemba wa pickup ĩrĩa ĩrakuĩte indo cingĩmunda mwaki. Understand that the trailer lost brake all the way from Kinongi, and when it reached around this area, it was not able to control the vehicles ahead of it, and it had to hit the pickup. Kuringana na aria mareyoneire mutino uyu, ndereba wa turera araheire undu atangĩtambũrĩkana na gucoka gukua hau guku ndereba wa pickup uria urari mutumia arakuire akiamukira urigitani thibitari-inĩ wa Naivasha. Ilikuwa very bad. Ndo tumepata hiyo pickup, hiyo gari kadogo, ndo imetulia, hata watu hawajatolewa, so wametolewa tu nikiona. Ilikuwa na boy na ilikuwa na debe. We managed to put out the fire. Our firemen were here on time, but unfortunately we lost life. Our ambulances came here. They have taken patient to the hospital, those who have been injured. Kurerikana ndereba wa turera iyo arafatie gukorwo akihuthira barabara ya Limuru guthie Mai Mahiu, no ti barabara-inĩ nene ya Nairobi guthie Naikuru iria arahuthirite mbere ya mutino uyu kuhanika. Don't understand is how that big trailer used this road. We are here to know which authority were they using, so that now they were not able to use Mai Mahiu road and to use this road. MCA wa wadi ya Malewa ya Ithũĩro Francis Mugai ni ahoete kwararamio kwa barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru, gũkũ akĩũria matereba gukorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ na gũtĩa mawatho ma barabara. Makosa ni sisi hii barabara ipanuliwe, iwe ya kwamba gari zikitoka maeneo ya juu, kama ni raini ya katikati, gari hata kama haina brake itaweza kwenda. Akihura ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, OCPD wa Naivasha Stephen Kirui ni ugĩte mĩĩrĩ ya erĩ acio nĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ mwena ũcio, gũkũ matigari ma ngari ici magĩtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na harĩa mutino ũyũ ũrahanĩkĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.